Igoti-inĩ rĩa Gatundu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mwĩkũĩrwo wa njũragano ya andũ ana itũũra-inĩ rĩa Gacugi, Gatundu ya rũgongo ndomero thitango cia njũragano. Maafa inahisiwa kuwa ilifanyika. Kulikuwa na mwananchi mwingine kwa jina Tobias Wanyonyi ambaye alikuwa amevamiwa hapo kwa hiyo barabara kwa kugongwa kichwa. Gige urene wa ukuru wa miaka 24 akinyitio mbere ya mucirithania Rachel Njogu gukia Jumaine tariki 14 kiumia-inĩ gĩkĩ abutanirie na ikuũ Ngũkũ wa Mbui, Peter Irungu na Ernest Muigai Gatundu ya rũgongo. Kwa sababu hatujaweza kubainisha ile watu na uhusiano wao na mshukiwa. Mwena wa thitango oboete igoti kubeo thikũ 21 nĩguo gũtabanio ũthuthuria wa mĩĩrĩ oro bamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa mwĩkũĩrwo, no igoti rĩbete maobithaa aya thikũ 14 gwĩka ũguo. Naomba tufanye uchunguzi zaidi, mshukiwa afanye uchunguzi wa kiakili. Rĩu mwanake ũyũ egũikara rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi o nginya rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa 9. Ngĩribotera Inooro TV, Wadia wa Mũrĩithi.